nake amenye no turiria ukamuthuri ciana cia Ngai Kinyua athiĩ tũmũinĩre tũkamũinagira aikarĩte ni nawe ũmũthĩ ndakwĩra ũmũthĩ nĩ ria no nginya tũine nake arĩhe wĩra nĩguo ciana cia Ngai na nĩ mũndũ irĩkũ ciake koguo nĩ tũkũrĩa arĩhe wĩra DJ Jones orona atĩa we auga ena eka nyitana okay kwa mũini ikarĩte nĩ ekwendaga kũrĩhwo hihi Jude Masira nĩ ũkwendaga kũrĩhwo Jude Masira nĩ ũkwendaga kũrĩhwo nĩ Kinyua iratu ũka mami ũka Kinyua araugire no na ithuĩ kegwĩre mũthuri tũtigaga ũtigire kĩndũ kĩngĩ mathĩna mũthuri we wona twaina ndũgĩikĩra ta mũndũ mũngĩ ũgatũringa mũndũ kĩndũ kanĩte ciana cia Ngai na onani no ngũina Jones nĩgetha at least onani ndĩgĩkio kanyamũ mũndũ wa Ngai ndũngĩaga kũina ndũngĩaga kũina DJ Babuloni
my friend. Come here my friend. Gaka na ikomi ne keru. Gaka na ikomi. Ni ndothie DJ. Ndũngĩina cundu we. Ndekere ũrĩa ndikwenda rĩu. Thaka rwĩmbo. Aya, Linus. Sudu. Na high five. Ndovie kitu. Twende sana. Twende chini. Aya. Tukoina rutiurĩrage ire mwathani ndĩrarĩkeno tondũ ngoro ĩrakeigua ũkũmũinĩra naguo mwĩrĩ ũkarũira ũtagacaũ naguo mwĩrĩ ũkarũira ngethiciĩna gwatumia ngethiciĩna ciugĩre mwathani tondũ nĩatwenda athuri na anake tũhure yũni tũkite Jesũ geni gĩikaro gĩkĩ tũkite Jesũ geni gĩikaro gĩkĩ nakĩo kĩgoco gĩcike kĩgoco gĩcike nakĩo kĩgoco gĩcike gĩcike ũgũcike kĩgoco gĩcike kĩgoco gĩcike nakĩo kĩgoco gĩcike gĩcike ũgũcika tũgĩka atĩa Kristo akuita wajane na dhambi ya kuokoe wajane na dhambi ya kuokoe ni wega ndũngĩra kĩndũ mũthuri rwĩmbo rũu ngĩikaina igĩrĩ baba na mama Bwana Yesu awaita awaokoe mwachane na shetani hata nyinyi vijana mtaokoka awaokoe mwachane na shetani Kinyua iratu. Maana Runs Limited. Ona atia. Ndona atia orocio. Andũ acio mekera ujika matige. Andũ acio rora nĩ marebangire. Na ndona kari ukiwa together is one na kenyoka. Ndokire. Na ndĩroigire twĩbange. Ndagũthaitha ũũ o ndagĩka oro ĩno. Ona jeci. Ndaneta ciana cia Ngai. Okay, tũkĩra wĩra ũngĩ tũngĩrutaga. No tũgũtũmĩra mbeca icio. No. Okay. Ũkwĩhoka ũgũthuri. Ũkwĩhoka ũũ. No kwĩhoka pastor haha bado gatagatĩ-inĩ kao. Atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũtarangĩhoka? Na nĩ niĩ piĩ. Okay, kaba ũkĩhoke Jude Masira tũmũhoke.
Ukajude. Jude kaukai. Tondå tårutĩte wĩra aca we kaba Jude nĩtwamũte ciana cia Ngai etagwo chairman wa stakeholders othe a mendia wa mĩgũnda. Jude nĩtũĩ harĩa tũngĩmũkora na amba tigai nĩuga mũtikarĩhwo na nĩtũretĩkanirie atĩ biũ mũndũ ũrĩa gũtũtara no Kinyua iratu nĩguo tondũ no wahũthĩkire gũtwara andũ marindi na ndege ona hau no Ngai ũrakũhũthĩra na nĩ wona o ũrĩa Ngai arakũhũthĩrire noguo tweka nawe ũmũthĩ twĩka mwĩhokeku ciĩranĩro-inĩ anata ciana cia Ngai twĩka mwĩhokeku ciĩranĩro-inĩ Jude Masira heana namba harĩa ũtũmĩrwo mbeca cia aini aya na nakũrĩa Kinyua ndarĩ na thĩna na inyuĩ ciana cia Ngai arendaga mwambĩrĩrie tigai muone wapi makopi shangwe na vilege zote zinawezekana inasemekana yote na Maono Lands Limited tia kũnyihia we nayo kĩrĩhia mbia na rĩrĩa waruta ketho tũmĩrwo gũkuhĩrĩrie aya Jude rona atĩa Jude rohithia wĩra na ihenya nĩgetha wĩra tũthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ngina ihenya no gatũramũnagia athuri ngithe tikĩranĩra tũrakĩranĩirwo arabu twĩke atĩa rĩu nĩ Ngai wa 0720 830 688 ĩyo nĩ yakwa to kĩnjikĩrie ciakwa Jude nĩaregucirie mũno we. Haya, tunataka watu wa kutuchukulia sahani pande hii. Asa. Oh. Yao. Tutikĩrũgamia mũndũ wĩna mbeca ciake ũguo. Mũtikaiga mũndũ wĩna mbia ciake ũguo. Rĩu tuge mũbĩa, tuge Jude, kamwĩna bata na mbeca icio atĩa. Ona nĩ wake mũtho kweheria thabu-inĩ na wa Chris. Mathiĩ tu. Mehere tu. Arabu tondũ nĩ ngũgwĩtĩte rĩ. Ndakorwo aikare nĩ ngũkuona. Tondũ nĩ magananĩria. Haya, thank you. Haya, tũkwenda rĩu tuoerwo thani iria irĩkĩtie mwena ũyũ.